Gĩcigo gĩa Teso ya mũhuro nĩ kĩmwe kĩa iria ikoragwo na ũritũ mũnene harĩ ũkinyanĩria wa ũgima wa mwĩrĩ matũũra-inĩ, thĩna ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ irĩma na iharũrũka matũũra-inĩ ma gĩcigo kĩu. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ wakinyĩra andũ othe, ateithĩrĩria a arwaru matũũra-inĩ mahetwo mĩithikiri kũhũthia mĩthiĩre yao magĩtungatĩra mũingĩ. Wale wote ambayo wanashirikiana na idara ya afya hapa Busia, hatuna budi kuwashukuru kama PSK Kenya na wale ambayo wametuletea mabaiskeli. Munatambua kazi ambayo CHPs wanafanya. Ũteithio ũyũ ũheanĩtwo nĩ gĩkundi kĩa World Bicycle Relief ũnyitanĩri-inĩ na thirikari ya kaunti ĩyo. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa mĩithikiri ĩyo, mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi kĩa Living Goods nĩ atarĩirie mathĩna marĩa maabithaa acio mageragĩra, ndeto ĩrĩa ĩhĩngaga ũtungata kũrĩ mũingĩ. Ile begi pale unapoitizama, ukiinua ina uzito wake tu ambao ni uzito mzuri. Kwa hivyo wakati tunatembea na hawa madaktari, ukimwambia ya kwamba na ukuje na begi lako la kazi, anashangaa atabebaje hilo begi katika nyumba karibu 10. Abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ kuma gĩcigo kĩu nĩ atarĩirie mĩithikiri makĩria ma 350 nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩheanwo, mũbango ũrĩa ũrongoreirio kũmekĩra mayũ wĩra-inĩ wao. I've managed to lobby for 324 bicycles for the CHPs and 26 for the CHAs. And we hope that there'll be improved service delivery in order to motivate them to work better. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.